Karibu sana Timida, turigaine Januari. Januari hana tari last year. Kanete muno, tari wa Januari guthira. Januari yori. Ndikugera ni njuru muno hari nie. Hiri ndago. No dia ciugo ciero ne mendo cie hinya. Ona Pastor Nicholas ni oi ni he ciugo itange gweta. Tau ndikiuga Januari irari njuru. Actually ndu ingi dinona mateta muno mwaka uyu. Januari irakiurire. Kuraurire. Ndana riwa. Ino andu matiga tizigene na riwa. Iraurire. Karathi kare thikarongoya. Kwanyu. Kenya ngima. Ande kare thikarongoya ko. Mane ne jino. Mina chance. Andu kuongoya ni. Apotige. No kuongoya ni ki. Yeni. Kasi ana no nginya ko ni kuongoya ni ki. Bathi umuthe ni kurite utuku. Kurite. Ngerie petrol station imwe hakuhi thererio. Itagwo petrol station. Itagwo gas station. Gas station. Atiriri, kutunywa petrol gas gwe kuria tuguraga. No, gas station. Tondu yothe koragwo gas, no anyita. Adika ne mundu arutire ngari njira put more gas. Ngarigwa atiriri. Yani mundu ndarenda amenye ngari. Te put more gas. Go tisha. Accumulate more gas. Anyway, aithiru na ndu woka ate Timina. Riu ndunaurirwo. Ndinaurirwo ngioka. No ngioka ri hari undu nguririkanaga. Kanyamu ndathomire Januari iyo. Handu mutungatiri umwe. Warikire wathomithirio horo wa faith. Athomithio horo wa faith agicoka agira andu ni hinda ria gwitikia. Agithie roi rwitagwo Crocodile River. Crocodile River. Yes. Ni undu wa witikia kienda guthie ta Jesu. Wow. Akiumagara roi-ini andu mamwiroreire riri ringi akimerio ni kianguyu ni kiunguyu Crocodile River crocodile kimumeria akiugara exercise faith undu ucio kanduta riri kwenda ku access maundu na kwenda gucaria ugi na nderwo ngahana brilliance nderwo ndungenda guthie kurimira so ni ndirutite uhoro wa kurimira knowledge gucaria knowledge. Okay. Wow, ucio ni Timida chance rucine rwa muthi tukiingira thiini wa haria twatigiria muthenya wa Saturday na Timina he kindu aroneire kuria Githurai na Githurai reke ngwire na ku no ku Reverend Maciirwo thimu yake radio ti kwega na Reverend Maciri maka aingirire matatu-ini akiambigo chat na ngimwira Reverend ni njui guku wega wikaraga ku ndikara ku ona ndikwihokaga muno kila Reverend mimi nimeishi hapa miaka mingi uko na experience na nimeona mengi anawajua akiwa waacha mimi ni mtu wa Mungu kemwana waacha nikuambie wajuagi agikana dirisha mwisho-ini akinyitaga thimu reke ngwire riri ringi aiguire shwa Ekoro reo bomokire Kenya akihitukira Githurai ahingire dirisha ciothe cia ndege nowe Timina ri abagahe mundu ra mundu hiri ya guthangari yake gicicio kia na thutha ma o haria Githurai kekirandikitwo atia Timina ku ndwara hathara kana kirandikitwo Yesu ni Bwana makahae Githurai agikinya nyumba niguo ariaraicire kumba niguo ndire gicicio pole sana newe pole wake make kuhanaga ndikirio moyo ndikirio mukenu riu nyinge ni kumenya tina governor tutiri uguo aya by the way kirio na gikeno yes aya alright Timina riu Saturday twakijirie tutoragia horo wa digital generation tukiuga kuina kizazi giki turoiga gikingirite social media na ngoreta ciana nyingi kuri social media ironekana gakwira hai saksa kamenya kaune kana so ciana nyingi no gakora nginya mundu wi class 6 ni aramenya kuingira Facebook na ndo riu ri ni tuigine tukwariria horo wigi maundu maingi megi hathara iri roka na digital generation kana uri digital rehete hathara thiini wa kiruka kiria kirikuo na ruciaro ruru tungiuga rwa millennium niguo faruthi yes tugire tutingihota ku avoid internet niguo tukiuga is a variable thing and almost or nearly unavoidable tool yes tondu turi nayo thaa yothe tondu ni tura communicate na tukiona maundu maingi mega na haria tukinyithie ni handu hega niguo no tukiuga atiriri undu wothe mwega ri ni ukaga na mathara maguo na nikio tutingiaga kuhutiriria some of these challenges ciukite na social media
kana na internet na ituĩkĩte thĩna in our parenting. Ririkana twaugire atĩrĩrĩ, ciana nĩ ngerenwa nĩ kĩheo, kwĩ mbura kana gũtarĩ nĩ tũkorio ciũria, nĩ tũkainũkĩria Ngai na nĩ tũkorio wĩra ũrĩa twarutire nao. Koguo nĩ tũkwenda gũtwarana na ihinda rĩrĩ rĩa internet, tũgũikara atĩa na ciana ici kana tũkũmarera atĩa. Na ririkana nĩ twaugire atĩrĩrĩ, mwana athomaga na kĩrĩa arona. Na nikio nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wa addiction ũmũthĩ. Internet addiction. Internet addiction. Yes. Addiction na Gĩkũyũ tũngiuga nĩ kũmenyera kana nĩ what do we call it? Addiction rĩ kedarĩrie nĩ gatuĩka tarĩ mũrimũ. Tarĩ mũrimũ. Ũkamenyera ũndũ ũkahana tarĩ mũrimũ. Atĩ ũtangĩwĩka nĩ ũraigua he kĩndũ ũraga. Yes. In fact nĩ ũndũ wothe ũra affect mũikarĩre waku nomo. Kaũndũ wambĩrĩria gagatuĩka nĩ gaku affect nginya ũrĩa ũraikaraga rĩ rĩu ndũrahota gũikara guo. Internet nĩ gũka yoka na yũkĩte ĩkaingĩra mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkaingĩra mawabici-inĩ, macukuru-inĩ, na ũgakora atĩrĩrĩ nĩ tũrakuo tũgatuĩka addicted, tũgatigana na maũndũ mamwe marĩ very variable na maũndũ matabatie kũriganĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũgakora nĩ twamarekia. Na nĩkĩo tũrenda tũhutie twarie atĩrĩrĩ, tuge atĩrĩrĩ, tũkũhota atĩa kũmenya that we are addicted na tũkũndiru atĩa na addiction, tondũ nĩ thĩinĩ wa parenting. Na twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, aciari twaugire twĩyethe. Are we addicted ourselves? Well, are we addicted? Because we are all model. Ithuĩ ciana irathoma na ũrĩa tũraikara. Nĩ ũrakora mũciari nĩ atuĩkire addicted, ona ndonaga thaa cia ciana. Aingagĩra mũciĩ uma wabici, agaikara thimũ-inĩ, smartphone-inĩ, agathiĩ gũthaka game, TV-inĩ, texting, maũndũ macio mothe ũgakora nĩ affectire ũrĩa ũriritaga na nyũmba yaku. Ona arangĩkinyia ngari akaiga hau nja, handũ hoime ngari agathiĩ na mbere na gũchati. Imagine. Mwonaga ngari nĩ ikinyire mũkarigwo kayathire kũ. That is disorder. It is a disorder. Ũgakora andũ nĩ marwarire rĩu. Mũrimũ ũyũ wa addiction. Ndũmenya addiction nĩ nyuagĩrwo ndawa. Tuorotaga andũ a drugs nĩ matuĩkire addicted na tũtirahutia mũno internet addiction. No naguo no mũrimũ ũcũngĩrĩirie maũndũ maingĩ gũthũka, ũcũngĩrĩirie ihiko gũthũka, ũcũngĩrĩirie ũreri wa ciana gũthũka na ciana gũtiganĩrio, na rĩu ningĩ ona ciana ikorĩra okuo. Na nĩkĩo no nginya tũhutie ũndũ ũyũ, tuge atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie na aciari twĩyethe twĩha. We mũciari umagĩra wĩra, nduonaga time ya kwaria na ciana. Muthuri ndurona time ya mutumia waku. No ririkane turaugire relationship ya uria muthuri atekagĩra mutumia kia nĩ tũmaga mwana agie na security, aigue secured muciĩ kwao. No rĩu arakora atĩrĩrĩ, muthuri aikaraga kĩvyake tondũ atũraga message-inĩ, atextaga ũrĩa ũngĩ game-inĩ. Maũndũ macio makieherania nyũmba. So we are no longer relating the way we used to relate. Koguo rĩ ngaigua ndirĩ mũtekere kĩa ngahũgũka, nake muthuri akahuguka mwena wake, nake mwana akahuguka mwena wake. No uririkane ka nyamu gathiaga social media-inĩ ka mutumia warakarĩte mũno nĩ thimũ, akĩoya mũcinga akĩanjia gũciratha, agĩcoka akĩona tina, akĩoya ithanwa akĩanjia gũcietũranga. Why? Augaga nĩ kuĩte ciana ciake, probably nĩ kuĩte ona mũthuri wake. Igakora rĩu atigĩtwe nyiki, no korwo nowe ũtakĩrĩ addicted. Rĩu akiuga reke ndĩcinine tondũ wa ruo rũrĩa agereire. Rĩu nĩruo ruo rũrĩa rwĩ mĩciĩ, nĩruo ruo rwĩ na ciana citũ, na nĩruo ruo rũrĩa rũrĩ na atumia ona athuri. Addiction rĩ ĩũkaga na mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ ciari ũrakora nĩ addicted na pornography, ĩyo twĩtaga cyber sex addiction. Ũgakora mũthuri ona ndangĩ perform atathiĩte kũrĩ pornography. Ĩyo nĩ addiction, na nĩ ũrera mwana waku ndagathiĩ ndakone pornography. Rĩu rĩ ndũrahunjia, ndũrathomithia mwana, tondũ arathoma nawe. No wĩcirie nĩ ũrehitha mũno,
ona ciana ici nĩ njũgĩ mũno twaugire cionaga kũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte nake ũrekĩra password ũgeciria ndanamenya na nĩ arahota kũmĩmenya no nire hanene mũno na master agoka agakora site iria ũrathiĩ riu ndũngĩhota ndũrĩ na authority ona rĩngĩ no ũkorwo wonire mwana wa milock ũguo ndũnoima site-inĩ ĩyo nĩ kũlokire ũguo mwana ũyũ tu nĩoĩ password gũka unlock ũguo kũingĩra direct kũrĩ site ĩrĩa ũkwĩroragĩra ona nĩkĩ wonaga gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma mwanake gũthiĩ site ĩyo rĩ nĩkĩ ũgakora mĩciĩ nayo rĩ ũndũ ũyũ nĩwatũmire nĩwacũngĩrĩirie mũciĩ gũthũka mũtumia rĩ mũthuri atigagwo sitting thĩinĩ wa pornography masturbation nimo matũraga nacio maũndũ maya mothe mararehwo nĩ addiction tondũ nĩ atuĩkire addicted na site icio rĩu koguo ageretie kuma akaremwo nake mũtumia ena ruo akaremwo nĩ kũ-attend ciana mũciĩ ũcio ũkaharagana nĩ kũrĩ na ruo rũnene na gĩcayo kĩnene kũhĩtũkĩra addiction ya internet na nĩkĩo turugire atĩrĩrĩ aciari twambe twĩyethe tarora mũndũ ũngĩ ũtũraga arirĩtaga na andũ atarĩ ona akaneglect family yake tugire no nginya tu create virtual maundu ma gutumaga tukorwo twi hamwe either tukariaga hamwe rĩrĩa opportunity yagia tugaikara thĩ ku watch games hamwe korwo ni kipindi hamwe no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa addiction rĩ urakora mũndũ araikara kĩvyake mũndũ ararirĩti na andũ mekunene mũno andũ matoyaine na rĩu ugakora atĩrĩrĩ ngwatanĩro yake ya mũciĩ nĩ amenina nĩ tondũ wa andũ arĩa mataraikarania ate faruthi rĩrĩa ũikarĩte hau ũraigino mũndũ ũrĩa mwĩnake ũkarirĩtagi na mũndũ wĩ Mombasa ũkarirĩtagi na mũndũ wĩ Rũraya rĩu rĩ ũkona ngwatanĩro nĩ thiru relationship nĩ tuĩkĩte nĩ igũithĩtio nĩ ũhoro wa addiction ndũgakora mũndũ ũngĩ rĩ athiaga thimũ-inĩ nĩgetha ndakahĩtũkwo nĩ breaking news ũgakora mũndũ ũcio nĩ arenda kũmenya what is happening ũrĩa ũngĩ nĩ game no ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ andũ aya kaingĩ matuĩkaga addicted especially nĩ game nĩ makoragwo na disorders nĩ makoragwo na things that are triggering gũthiĩ maũndũ-inĩ macio ũgakora nĩ mũndũ wĩna depression akora mũndũ wĩna gathĩna ka meciria mental issue nigetha ateka ũguo na ngĩigua iganĩire kana ona nĩyo ya mũridi kwĩko tondũ nĩonaga isolated nĩ araremwo nĩ gũkũpũ na andũ maũndũ maya mothe nĩ macũngagĩrĩria addiction na rĩu nĩ ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ tondũ hau nĩho tũkinyĩte rĩ na nĩ tũrenda tweherie ciana citũ addiction-inĩ rĩ tũgwĩka atĩa haya tũgwĩka atĩa thaa ithatũ na ndagĩka 33 tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya tũgwĩka atĩa ndiĩga kũingĩra ngari most of the ngari ici cia Nairobi rĩ igĩthiaga gũkũ estate-inĩ rĩ ũingagĩra ũgakora mũndũ wothe inamĩrĩire thimũ-inĩ ũguo addiction ũgakora nginya ndereba nĩ arakinya handũ nĩ arachati o tũgĩthiaga barabara ũguo na ndereba nĩ arakinya handũ agachati ĩkamũthũkia hakiri I mean agakuo nĩ thimũ ariaraizaga ngari ĩgĩthaka arĩ thimũ-inĩ so addiction ĩno nĩ tũgũbatara tumenye dawa yayo nĩkĩ even as we mentor even as we became the role model no nginya tumenye atĩrĩ tũkwamba kũmĩhandle atĩa nĩguo tũkũrora wona twacokereria andũ acio othe ũgakora mena kana andũ aingĩ twĩna mũrimũ ũretwo nomophobia ũcio nĩ disorder ĩretwo nomophobia fear of being without a mobile phone tutare na thimũ kinya ndũrĩ comfortable so andũ aingĩ nĩ arwaru nomophobia koguo nĩ marabatara treatment na no wega tuge atĩrĩrĩ ũmenyaga atĩa wĩ addicted ũgakora baruthi wĩra-inĩ nĩ ũrehitha uma wĩra-inĩ ogo nĩ kama wa chapo akĩruga chapo nĩ amba kũoreria mwaki ambe arore no mũtũmĩire message horire ndaramenya akarigo chapo nĩ kĩitarahĩa kana egacura nĩ ũcinikagi wĩ harĩa ũrĩ nĩgetha ũkarore no arĩtie nawe ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kũmenya wĩna thĩna ũcio nĩ njũru mũno makĩria neno ndiũ kana nĩ ngũmĩgweta nĩ kũrĩ andũ mathiaga Kioro na thimũ ũguo nĩguo andũ mareka ũmenyaga atĩa nĩ marathiĩ nayo ũmenyaga atĩa ũkorwo tu ũthiaga nayo ũngĩkona mũndũ aikara Kioro mũno agĩcoka chunguza kama alikuwa na simu ukiri andũ mathiaga makambi gũchati nginya we mwenyewe akariganĩra kana oima nyũmba ũgeciragio nĩ ũthire no kumbe ũrĩa Kioro thengio etagwo rĩrĩ oracomoka andũ makora
Oiga we town. Etagwo FOMO. Etagwo FOMO. FOMO re. It is ne fear of missing out. Ndurenda ku miss ka information yona kamwe. Koguo ikara turaga thimu-ini wathi Kioro na thimu gaikara thi. No nginya ungenda kumenya kana coronavirus kana ni nginya. Yes. Kana hega chati guthia na mbere nako na mundu ucio urenda gwikira break hau to ni ekurigwo wathie ku na riu kwenja riu mbeu njithiri ugichati na ukoraga huongei uko umenyamaza umeenda ambi ugakora message ta group handu hoguo ri wona karekethie na mbere na conversation niguo mundu agitheka Kioro ne wiki riu ndirakwira tukinyite hau Kioro ni kio itheragio muno tondu andu marathi magaikarira magatinda kou nkuruma mwaziri ndakiri batho ni mbega ni twa matema ni handu twa matema no ni sawa na angikurwara riu anxiety uturaga uthitukaga kwi message utacoketie hihingania ni akwaritie nani riu ugakora tondu riritaga na andu mekuraya kuhatukio ni ngari. Yes. Yidane kora ruiro Guthiaga Githurai. On a serious note, ni ndiganirwo kuria Guthiaga. Yes. Nginya ndehagire ndereba thina tari we uhetukirie akimenyaga. So na ona dano ora mwirite ne kurite ikangoro imara Githurai. Ndio kumwira ni wera ndereba ukamwira atirire. Na ndiamenya hari ndirathi no hetagwo nai unjire ukaingira thimu-ini. Hari uri thitukira riu we atindire thimu-ini kwanja kundegenagia takana. Sasa we ciuri ungeka ukinikumbusha umathi mwana nduraririkana. Na nini njuraga nginya ngichat na ngiwalk mathako ni hetukire hari uguthia uchatire athi ugitheka we wiki. Nero wachati utuko ukora bara ukagwa mutaro. Ukagwa mutaro. Ana ukagwa thonde gitingi gia Ana ukagwa thonde gitingi. My friend, addiction. Nega kweherania na family. Ukoraga twi haha, urona guka wa ciana akokithia ke. Emo baba. Ndi maju. Na ni ndi Murang'a witu. Ucio ni thina mutheri. Kuri na thina twitikire uguo na ni wega tugerie kuhandu mathina maya tondu tutiri hindi tutauge tutigucoka anaroko ni tweherete ni ithu twe empower uria tukwenda guikara. Riu ri ni ndirenda kuga atiri nigetha tuteithie ciana ri no nginya twambe twicarie haria turi tondu ndungiheana kiria utari and then we said ni ithuĩ role model a ciana ici ndungikorwo tindaga thimu-ini ucoke wire mwana waku atige gutinda thimu-ini ugakoraga atiriri ndura perform wira-ini we muciari productivity yaku very low ni undu wa thimu ucoke u expect mwana waku a perform thukuru ni undu na we ndura perform wira-ini na maundu ma affected ni thimu. So no nginya ithuĩ twambe twicarie twithondeke twitreat nigetha tuhote guteithia ciana citu. Ugakora mathaa mothe marathirira thimu-ini mwana ona homework ni ararega gwika tondu ari online. Riu undu ucio ni thina mutheri. Ugakora mwana ndaramenya nginya kurario ki na ni mundu mugima tondu ari thimu-ini. Ciana ijiria tumarutaga kurugari hatiri riu kumaruta ndirakwira kuri no gwati munene atiri na time ya kumaruta tondu kila mtu akokivyake riu muiretu wa wira no oturaga na mawira macio. He mundu wandikite kaundu akauga atiriri tukageria iretu wa wira tene muno marute wira na magaturutira mawira mega na ciana citu ciitoro. Kiuria ni atiriri uraruta muiretu kana ni mwana waku. So ugakora turi na ciana itari responsible na maundu ma mothe marareho ni thimu tondu ngindana koma arariria kichat ndiwe kana ni uĩ mwana a developaga hindi ria toro brain yake developaga ria toro especially teenagers. Riu ungikora teenager ndarakoma ri thimu-ini hena ugwati munene muno tondu ndaku develop fully. Ni ugukora kuri maundu agutigia mari abatie ni agutigia itheruka ni agutigia quarter to agukora quarter to arigarage mathaa mene hena undu atigetie no ru muciari ndangimuteithia tondu nake ingira bedroom athirio riri na thimu ni lazima tuseme ishindwe weird tondu riri kuri andu mathi ekunikaniri no ni urona kautheri aya hari angi nao na ngociria ndikwenda uthirange magoti na ratata 10 tungithi handu ni metagi password cia wifi muno ati gukuna wifi nginya mukawa kinya thire ku hakuhi nginya
Matingikira ngari tari. Ni arwaru. Mabankoro ikona wifi. Ule. Ucio nĩ thĩna mũtheri. Ukorage mũndũ arugamĩte harĩa Saroba stand tu nĩ harĩ free wifi. Arugamĩte hau. Ndaramenya we nĩkĩ areka. No thimũ-inĩ tu nĩ harĩ ga free wifi hau. Rĩu agagĩte mathaa maingĩ hau. Na ndangiuma hona nginyithwo nĩ kanju. Ati wacha kwanza nitume text alafu ndio twende. Baya sana na nĩ gũthia ona nĩ ambire kũrũgama. No na rĩu ndiaga gũthi kũrĩa gũthiaga. Ucio nĩ thĩna mũtheri. Ũgakora na ongi ũrĩrĩ nĩ mũthuri. Thimũ-inĩ kana mũtumia thimũ-inĩ agĩchat na mũthuri wake hau. Rĩu ũgakĩrora maũndũ macio rĩ nĩ mahĩngĩcanu na nĩ mo tũrĩ namo. Na nĩkĩo tũtarahota gũteithia ciana. Tũraugire parenting nĩ kũruta kĩrĩa tũrĩ. So ndũrĩ hĩndĩ ũkũruta kĩrĩa we ũtarĩ. Mũthikĩrĩria witũ no nginya wambe wĩ treat. Na twambe tuge atĩrĩrĩ, this is acquired behavior. Kaũndũ gaka no kawagĩciarwo nako. Ani kũbaruthi. We gũka ciana ũrarĩ nako. Aca nĩ acquired behavior. Na tondũ nĩ acquired behavior, tugaga behavior is learned. Nĩ gũthoma ũthomete, ũthiĩte ũguo kahora rĩrĩ rĩngĩ ũgatuĩka addicted. Naguo. Rĩu no nginya twĩke kĩndũ gĩtwĩtaga unlearned, kweheria. Koguo behavior yothe no weherie ũngĩenda. So nĩ wambie kwĩhe time, ũkambia kweherera kahora, ũthiĩ ũmenyerete ũkehe duration nene. Such that ona thimũ yahora rĩ, ndũrĩ na wasiwasi. Ũreci nĩ kĩtũmaga andũ Nairobi wone mũndũ akuĩte charger. Kana kũrika ka advert karĩa ka ukona charger. Rĩu rĩ kau ndakona ngatheka. Tondũ tarĩu andũ a Easterland. Thimũ cio igĩkinya thaa 8 itikona mwaki. Kwĩ andũ njũĩ aratakwa. Igĩkinya thaa 8 no nginya rĩkũgia. Ukona charger. Nĩgetha a charge athiĩ na mbere na gũchat. No thimũ nini no mwaki nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũchat. Ũguo na thimũ ti ya biacara. Biacara gani? Andũ akĩrĩ o nginya mũndũ angĩingĩra Kioro ariganĩrwo nĩ thimũ. Wonaga hingũra kamũrango. Abu nipatirishia hiyo simu hapo. Kuna kitu nimesahau. Andũ arĩa machatagi magĩthiĩ na bara mabatiĩ merwo matigachatagi magĩkĩra bara. Because even most of the road accidents ũkoraga mũndũ rĩrĩ nĩ aringirwo nĩ ngari agĩchat. Iyo nĩyo hathara ya addiction ya thimũ. Yes. Hathara. And time consuming. Nyamũ ĩyo rĩ wastage of time. Ito ndio iragũkua igacoka rĩ he ũndũ uma wĩke. Ona nĩ ũriganĩirwo. Ushasahau. Nĩyo twĩtire low productivity. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha ũngĩruta tondũ we ũgĩtũraga ha. Ũgakora wandĩka mũirĩtu M-Pesa. Customer iroka ihĩtũkage arĩha. Thimũ-inĩ. Nĩho twauga low productivity. Ndũrĩ kĩndũ we ũngĩruta harĩa kĩrĩ. Ndio akenda kuruta bia. Uko na idea so akainamĩrĩra. Unatoa ngapi? Kidogo tu. Umetoa? Haya sawa, thau ngapi? Thau 2. Ukamunengera na ndũngũrũ akane atũma. Tundu hakiri ciaku nĩ ikuirwo. No wagũrirwo nĩ thimũ. Yes. No wagũrirwo, kĩu nĩkĩo kiugo no wagũrirwo. Na rĩu no nginya twambĩrĩrie na kĩndũ twĩtaga cognitive behavioral therapy. Ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Twambe tũmenye. Rĩu ĩyo nĩ therapy ya gũteithia meciria maitũ tondũ gũtirĩ ũteithio ũrĩa ambĩrĩria meciria-inĩ. Wambe ũtuĩke ũmenye ũrĩa ũreka rĩu. Ũmenye time yaku yothe ĩrathirĩra hau na mathara ma maũndũ maya. Umenye ndũrĩ wĩra ũraruta wĩ harĩa ndũrĩ na maciaro. Umenye performance yaku nĩ low gĩthomo. Umenye family yaku nĩ yaharagana. Umenye wambe uinform meciria maku mathara marĩa makosetwo nĩ addiction ĩno. Cognitive behavioral therapy. Yes. Yes. Iyo rĩ nĩ twambie rĩu gũcenjia perceptions citũ. Twamenya twambie gũcicenjia tondũ nĩ ithũkĩtio nĩ thimũ rĩ tondũ nĩ twahenirio gũtirĩ tũtingĩikara tũtarĩ nayo rĩ. Ndaga kwarĩria girlfriend yakwa ũmũthĩ nĩ twatigana. You know nĩ twahenirio. Ona akĩaga kwarĩrio rĩ. Nĩaramenya either uko sawa ama uko kazi ekũrana na stress. Au na chat na mwingine. Yes. Au na chat na mwingine. Good. Rĩu nĩ tension. Waja mweri wa February rĩ. Mwezi mu. Gĩthimi igũrũ. Andũ maithimi igũrũ. Gũthimanĩra. Mweri mũndũ athimagwo. And the behavior of chatting ũgĩthekaga wĩ wiki rĩ. It also tells a story. Yes. Smile wewe wiki tu. Nĩ koragwo communicate. Hena ũndũ ũreka ũtarĩ mwega. Ũndũ wa gwĩcukĩrwo.
Na rĩu ningĩ rĩ tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũtwaragĩrĩria mũno kũu relationship icio nĩ tugerie gũcimisha na relationship iria real nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo tũrĩ haha na guka wa ciana na nĩ kũbarothi this is a real fellowship relationship tondũ nĩ tũronana no tũheane value mũno gũkĩra rĩrĩa ũrarelate na online rĩu hĩndĩ ĩyo wa value relationship rĩ no na meciria maku nĩ macenjia attitude yaku nĩ yacenjia perception yaku nĩ yarutirwo wĩra na nĩkĩo ndĩrauga no nginya twambĩrĩrie na meciria maitũ nĩgetha tuone mathara na twĩtĩkĩre rĩu nĩgetha tũhote gũcenjia muonere wa maũndũ kwarema ũguo rĩ no nginya tũthiĩ tuone counselors twĩ wĩra-inĩ mũno nĩ tũrahota gũteithia andũ aingĩ arĩa matuĩkĩte addicted na no ngwĩre mũthikĩrĩria ndũkaiginwo ũhoro wa therapist ũhoro wa kuona mũtarani nĩ tondũ nĩ akũheaga hinya wa kũhota kwepukana na maũndũ maya na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ therapy rĩ yukaga rĩrĩa wagĩa na will gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtindĩkĩrĩria nĩ nginya wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrenda rĩu rĩ haha hena thĩna haha hena ũgwati guka wa ciana na rĩu nĩ ndetĩkĩra kweherera ũgwati ũyũ na nĩ ngũbatara ũteithio hau nĩho tuoyaga ikinya rĩa gũcaria counselors koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ tũrore atarani nĩgetha matũteithie ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega mũno tũngĩrora rĩ ithuĩ tũrĩ aciari rĩ njugire kwanza tũramba kũndiru na aciari nĩgetha tũhote gũcenjia ciana gwĩ kĩndũ twĩtaga group support nĩ wamenya wĩna gathĩna ũkenda gũtuĩka accountable kũrĩ andũ marakũrora rĩu rĩ ngũthiĩ thimũ-inĩ maita maigana mũthenya kana mũgathondeka gakurubu karĩa mũkerana rũciũ nĩ tũgatiga thimũ nyũmba tũtigacihũthĩra rũciũ because mostly na tũticihũthagĩra ũrĩa tugugaga mũno igĩ thimũ ya kũhũthagĩra na biacara yet ũgũtinda online ũtirĩ biacara ũkũmĩka so no uge rũciũ ndikamĩkua wĩthikĩrĩrie gĩ-feeling kĩa hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na thimũ wone kana he ũndũ ũgũcenjia utaenda hivyo kama umezoea na nĩgetha rĩrĩa ũgakua rĩ ũkona nĩ ĩraspend mathaa maingĩ ta ĩ nyũmba no ĩ mũhuko rĩu nĩ wahota rĩu gũthiĩ ũkĩmenyaga o kahora ũkambaga kuma depression na addiction ĩyo tondũ thimũ nĩ heaga mũndũ depression nĩ ndanahũra U-turn njũru wrong U-turn ndiganĩirwo nĩ thimũ ĩkata kũrikana ndaiyĩtwo thimũ we hakuhĩ ngome thibitarĩ ngĩgũra kabambe gũtio ndarege ndamenyerire rĩu na twĩra ndagĩka ija rĩu rĩ group support nĩgetha tũhote rĩrĩ gũteithania kana gũtuĩka accountable na kũrorana nĩgetha twĩkĩrane hinya ũhoro wa gũtiga tweka ũguo rĩ nĩ tũgũtuĩka role model nĩ ũkũhota gũteithia mwana waku nĩ ũkũhota gũteithia mwana ũrĩa ũramenta I'm sure Varuthi ona ũrĩ mũndũ ũramenta ũngĩhota kũmũteithia wĩ mũrwaru koguo no nginya wambe wĩthondeke na ũndũ wa mbere wa gũteithia ciana twauga nĩ gũtuĩka a role model a good role model then kũ discuss mathĩna ma thimũ nao discuss mathĩna na thimũ nao rĩ aingĩ maingĩrĩte depression-inĩ ũhote kũmonia mathara na ti kũmakania mũno ndakuona that one will not help mu discuss rĩu nyingĩ mu encourage-ane gwĩka maũndũ mangĩ hamwe ta family no mũrugage hamwe mũgeka tũmaũndũ tũngĩ hamwe activities cingĩhe thĩinĩ wa mũciĩ na ũrata-inĩ rekei tweherere addiction na twĩrirĩrie kũhona namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 393 668 0724 393 668 Auntie Timina rekei tuhone